20,000 Kenyan shillings na waigerera deposit ya shiringi 120 okumagario na burime nige we ugenda kugura rimwe once ni ukuheo discount ya 20,000 urihe 230,000 Kenyan shillings uheo title yaku nawe umagario na buri kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina ugiteri kundu tegetigithia na ni kuri na site visit o Jumamothi na Jumatano ciothe ungenda kwaraniria nao ni undu wa kiurio giothe ni undu wa kumenya uria ungithie no umanyite ukikugerera namba ciao cia thimu 0709 504 504 0709 504 504 ni mari na wafici haria kihunguro CNM Center gorofa ya mbere Merooms 16 wathi kuria Naikuru me haria Belpa House Kenyatta Avenue opposite Nyayo Gardens room 2 and room 3 kundi kuria mwena wa Naikuru. Final Properties, validating your dreams. Wigwatire Gilgil Breeze kuria mwena wa Gilgil na ithu tugudai kwira tugakigira ikereka riri twenda kwaria horo wa kindu gigwitwo mahoya kindu very powerful kindu kiega na tukiri na apostle nigetha tukiurania tiri mahoya ni marutaga wira. Good morning apostle. Good morning Nonsis. Horo waku ni mwega muno. Mwatukiria ke kabete? Kabete ni kwega gwithayo. Ngai no aratuiguira tha. Amen. Na ndo kabete ni andu makoma mariega muno. Niguo karibu sana. Asante sana. Niguo ni gukena muno rucini ruru ni Ngai kuhe mweke na njoke gucokeria ngatho na Kameme TV. Ni mweke wa guka kwaraniria njitagwo Apostle Peter Wainaina na ndungataga kanitha witagwo Blessed Hope Ministries kuria mwena wa Wangige Kabete. Niguo na turaria ndereti njega muno niguo ya mahoya. Yes. Ni urajuria kiuria na ni nguiguire urajuria does prayer works. Yeah. Mahoya ni marutaga wira na ni ndenda kuga niguo mahoya ni marutaga wira. Yes. No tutanamba kuga ri twabe tumenye mahoya niki. Mahoya ni mutu ngenda kwamba ku define tondu andu mauga ni mahoya nyuma mahoya ni ndahoya no mahoya ni kwaraniria na Ngai. Na to kwaraniria na Ngai ni guthie mbere yake mwaranirie nake na kwaraniria na mundu ni kuga atia ni nguthikiririe nawe uthikiririe. Yes. Na hau niho andu matari mataukwo ni mahoya tondu twenda guthie mbere ya Ngai tukamurata turenda kanegenda mathata bado ukiriraga ringi ona ndiraigua ria rauga ukehera. No ni hari kindu gitagwo communication with God. Na ni hari communication taru guthie tukaritie nawe ri he undu turaraniria ukindirite urathikiriria ngathikiriria na no mwaka nguthikiriria wega ni tondu no unjuria undu ndemwo ni gucokia tondu ndinathikiriria wega. No he mundu twacemania nake hangi paki no ni twaraniria no kana wi mwega kwega muno ndathie Kameme ndaingira ucio no njuge ni twaraniria no handu tutanakinyania. No we ni tukwaraniria na he handu tugukinya na tuke tuiguanire na tu conclude. Koguo ri mahoya ni kwaranagiria na Ngai no mwaranagiria nake atia na njira ihana mukinyanagia nake ne mundu no uri atiriri fine kwaraniria ithu he njira ira twaragia nayo na Ngai ni gukorwo na kahinda selectete ugakiona tugikiheo template ya mahoya ihoya ria mothani rikoragwo rikiri na template no Ngai nake ri atwaragia tondu andu ne kaingi ni wiguaga mundu akiuga no nyende kuigua I would want to hear from God no nyende kuigua kuma kwi Ngai ukumuigua atia? Thank you, very good question. Ni njira nyingi muno cia kuigua Ngai na ni nguhuthira ciugo itoika ni very biblical no ni ngukihuthira kindu gitagwo thamiri kana mundu wana kuu thiini. Yes. Ni ukuigua ndu na mundu utwaranite na Ngai tondu to kuhoya mundu utwaranite na Ngai ni amenyaga Ngai akiaria. Ti andu othe mamenya aria mararirio ni Ngai ni ukumenya Ngai akiaria na Ngai no agukania undu na kiu ndireta thamiri ukaigua ngoro yaku ni yarega. Keya be nguthekie muthenya umwe ruci wa indiri hindi ndari kindu gitagwo wilderness ndageragira kahinda karitu muturire-ini na hindi ni ndaruga keki ku bake riu ndikithi guthiurukia keki utuku wa indi muthenya umwe ri
Gicabaria mundu yaitaga pastor. Ndio ndiarĩ pastor. Ndarĩ mutungata njega ya Ngai handu. Nĩ ndamwĩtigĩrĩte na ngamũtĩa mũno. Rĩu tũgĩthi kwarĩ gathagatha ĩmwe ngĩona ngĩigua mũgambo thĩinĩ wakwa conscious na hau thĩinĩ wa njĩra ndũkagere njĩra ĩyo. Ngĩmwĩra njĩra tũtige kũgera tũgere no kĩnjĩra nĩkĩ guoya tũgere ĩno. Ngĩmũthikĩrĩria. Twakinya mbere ngĩona andũ maragucania na kĩbeti. Ikahinda nĩ mĩaka mĩhĩtũku. Ngĩmwĩra nĩ tũtige kũgera kĩnjĩra ũrĩa nĩ mũthuri na mũtumia maragiana. Twakinya hau ndonire twarutĩrwo mũcinga. Tukĩrwo pesa na simu. Mũneane. Tũneane tũgĩkomio thĩ. No ngiuga ndigwĩte Ngai. Nĩ kũrema ndaremire. Nĩ kũrega. No Ngai nĩ aragia. Number 2, Ngai nĩ aragia through kiugo gĩake. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathoma kiugo gĩake nĩ ũraigua Ngai. No ũkamenya mũgambo wake. No ũgataũkwo ũrĩa araria. No wage higo gĩtaũkwo. No kiugo kĩa Ngai nĩ tawa. Na nĩ ũtheri. Wagĩthoma ũkindĩirie tamaka no kũgĩa na ũtaũku. Number 3, Ngai nĩ aragĩria andũ ake through ndungata ciake. Twĩ matukũ ndungata ira right left and center. Tondũ nacio he handũ ciathire ikĩgwa mathagu na ti ciothe no harĩa kĩragwo kĩamĩa kĩmwe ciothe. But twĩ hau rĩu nĩho tũrĩ. No Ngai nĩ ahũthĩraga ndungata ciake kwaria. Tondũ kuma hĩndĩ ya tene na nĩho ndĩrenda wambe ũthome kiugo kĩ haha na nĩ gĩgũtũcokeria kĩũria kĩu. Nĩguo. Nĩngwenda ũthomere kiugo scripture ĩha ndĩrenda gũkũhe oro rĩu nĩgetha andũ mataũkwo nĩ atĩa tũroiga. Nĩ athamaki. I think I had sent you Kings chapter 2:20. Yes. Na rĩrĩ ndathoma 2 Kings kana athamaki wa kerĩ. 2 Kings chapter 20 from verse 1 to 3. Okay. No rĩrĩ matukũ-inĩ oro macio Hezekia akĩrwara agĩkuhĩrĩria gũkua, nake Isaia mũnabii mũrũ wa Amozu agĩthiĩ agĩkinya harĩ we akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ, wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ ũndũ nĩ ũgũkua, ndũtũũra muoyo. Nake agĩkĩhũgũra ũthiũ akĩũroria rũthingo-inĩ akĩhoya Jehova akiuga atĩrĩ, we Jehova ndagũthaitha ũririkane ũrĩa ndũire thiaga mbere yaku, nũmĩtie ũhoro wa ma, ona ngakũrũmĩrĩra na ngoro yakwa yothe, ona ngeka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩwe. Nake Hezekia akĩrĩra mũno. Na gwakinya atĩrĩ atĩ Isaia atanakinya itũũra-inĩ gatagatĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩmũkinyĩra. Yes, ikĩmũkinyĩrĩra. Yes, Isaia akĩrwo atĩrĩ, garũrũka ũcoke wĩre Hezekia mũnene wa andũ akwa atĩrĩ, Jehova Ngai wa thoguo Daudi oiga ũũ, nĩ ndaigua ihoya rĩaku na nĩ nyonete maithori maku, na atĩrĩrĩ nĩ ngũkũhonia, na matukũ 3 nĩ ũkwambata ũthiĩ nyũmba ya Jehova. Amen. Nawe nĩ rathime ciugo ciake. Ũthomage ithomo kanitha-inĩ. Ogo mũtungatĩra akũheage atarahunjia akũhe gathoma ithomo. Rĩu rĩ nĩ ũthoma wega mũno. Rĩu rĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Hezekia ihinda nĩ rĩakinya na arwara enda gũkua. Ngai atũma mũnabii wake akamwĩre. Koguo rĩ andũ nĩ maiguaga Ngai through ndungata ciake. Ngai atũmire ndungata yake athiĩre Hezekia nĩ egũkua, aharĩrie ũbange. Koguo rĩ no ũigue Ngai we mwenyewe, no ũigue Ngai through maandĩko, na no ũigue Ngai through ndungata yake, na no mũhaka twĩtĩkĩre fact icio tondũ nĩcio ciĩho. Twĩ hau ndaririkana rĩrĩa apostle nĩ kwaranĩria tũraranĩria, Ngai ndahithaga arata ake nduru. Nĩguo maandĩko maugaga. Tondũ nona rĩu Hezekia nĩ matwaranĩte na Ngai na nĩ maniarona nĩ mũrwaru na nĩ egũkua, amũtũmĩra mũndũ akamwĩre Hezekia nĩ ũgũkua. Tondũ nginya Ibrahimu Ngai arata ake mũtwaranĩte nake nĩ ekũguũragĩria maũndũ. Nĩguo na hau nĩho nĩ wanjokia handũ hanene mũno, tondũ
hope tutigute haha turi Ĩ tweke tũnyitĩrĩre ndanyitĩrĩra. Tondu tokuhoya ni handu wa njokia na nĩngwenda kũhatheria tokuhoya he ũndũ tũngĩaranĩria nawe ta rĩu kĩmwana gĩakwa rĩ no gĩũke kore maĩ maya haha ona rĩngĩ nĩ kũhunjia ndĩrahunjia kanitha-inĩ kĩoe maĩ maya na kĩnyue no he kĩngĩ kĩane kĩngĩũka na ndione tarĩ ũndũ no na inyuĩ mũtione tarĩ ũndũ no kĩngĩ kĩngĩũka kĩoe rĩ andũ no marehe thĩna mũno koguo he njĩra ũngĩaranĩria na Ngai as a son ta mwana wake mũtwaranĩte atĩa na Ngai nĩ mũtwaranĩte like father and son na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũthiĩ wĩna confident kũrĩ we wĩna ũcamba no kĩmwĩre rĩu baba ndĩrenda wamũrika ona icio Jesũ akĩruta na kũhoya rĩ atũrutire atĩrĩrĩ uge atĩrĩrĩ ithe witũ wĩ igũrũ koguo rĩrĩa ũkũhoya rĩ no mwaka ũmenye kĩndũ gĩtagwo relationship tũrarirĩtie atĩa na Ngai ithuĩ nawe rĩ we relate through this program mutumia wakwa relate tondu nona ni mutumia na ari angi uguo relationship itũ rĩ ona agĩũka kũnjĩtia kĩndũ rĩ ndangĩũka ũrĩa we ũngĩũka kana ũguo nĩguo kũhana tondu wa relationship rĩu ona mahoya nĩ matwaranaga mũno na relationship ya mũndũ na Ngai na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ macaragia gũthiĩ gucaria kũhoerwo magĩthiĩ gucaria kũhoerwo rĩ mathiaga gucaria mũndũ ũrĩa marona atĩrĩrĩ ta yatwaranĩte na Ngai tondu Ngai we rĩ nĩ Ngai witũ ithuothe na nĩ baba witũ ithuothe na twendete ikwa rĩ ithuothe no rĩrĩ we nĩ ũndũ ũrĩa mũtwaranĩte nawe rĩ ũkamũraihĩrĩria andũ meciragia nĩ Ngai ũraihagĩrĩria andũ aca nĩ ithuĩ tũmũraihagĩrĩria wamũkuhĩrĩria rĩ ũkĩhoya ta makania gũkũigua na nĩ tũtige gwĩtigĩra tondu nĩ njũĩ rĩngĩ nĩ mehia rĩngĩ nĩ ũndũ no tũkaririkanaga atĩ nĩ kũrĩ thakame ya Kristo na ndinauga andũ makehie nĩ kũrĩ thakame ya Kristo ĩrĩa ĩtheragia mehia nĩgetha mũhote gũthiĩ na kwaranĩria koguo kũhoya rĩ nĩ communication and it goes nĩ twaranaga na relationship yaku. Number 2 you can relate as a friend murata hey ndiyo nĩ he scripture down ile kiuga rĩu ndimũtaraga ta ngombo no ndimũtaraga ta arata no anyita rĩu rĩ mũrata rĩ he ũrĩa mũngĩrana he harĩa mũngĩkinyania